Daniel Kimang'a nĩ mũtungati wa arwaru ũraruta wĩra na arwaru a COVID-19 kaunti-inĩ ya Nyeri thibitarĩ-inĩ wa Mount Kenya, na arauga mararuta wĩra mehũgĩte mũno kuona onao nĩ mararwara. Already nĩ tuonete wenzetu onao makinyitwo nĩ mũrimũ onao makarwara na marakĩrwarĩra raini o wĩra-inĩ na arĩa angĩ ona nĩ magĩtũtigĩte. Mĩario yake ĩkanyitwo mbaru nĩ arigitani angĩ kuma thibitarĩ cia mũingĩ na nginya cia andũ kĩũmbe ta Joseph Njagi wa thibitarĩ wa Tumutumu. Department ya maternity te imwe cia iria ũngiuga mũrwaru no ekaikare agoka baadaye, so services itu no nginya gĩthiĩ na mbere, na challenge imwe tũrona nĩ atĩ arwaru moni ũkuona magĩũka mena symptoms kana mena tũrembeko which are not standard, na ona ithimi cia thimo igakorwo igĩikara matuko maingi almost 2 weeks mbere ya results icio ciokĩte, na nĩ ona ndũngĩ delay services cia mũrwaru ũyũ for that amount of time. Koguo tũrakorwo twĩ mbĩtĩkani nene mũno na gwa twĩna PPEs. Aingĩ ao nĩ makoretwo mathiĩte keheri-inĩ, ũndũ marauga nĩ ũramagia meciria kuona matirahota kuona endwa ao ta ndagĩtarĩ Mũriũki na Wangarĩ a thibitarĩ mũnene wa PGH. The life of isolation that we are now forced to live. I personally cannot see my mother because the price of taking the disease from work home is a risk I'm not willing to take. Na nyingĩ nĩ ngoretwo na thĩna ũngĩ ta mũtumia na ta nyina mũndũ, ngaigua ndĩ inadequate, ngaigua rĩu nĩ njikarĩte mũno itakuona mwana wakwa, rĩu nĩ 2 weeks ndionete kana gakwa, ndiramenya karathi atĩa, tũraria video call-inĩ, ũndũ ũcio ũgatũma njigue like I am not a good mother to my son, na ũkahe depression. Mũrimũ wa COVID-19 ũhingũrĩire arigitani aya mũtũrĩre matoĩ no makorwo naguo. Aingĩ mararuta wĩra ũtukũ na mũthenya na thengia ya mĩnoga na kũgiĩka meciria ũguo, no rĩrĩa marĩkia wĩra wao wa gũtungatĩra arwaru, kĩrĩa kĩramatũnga nĩ gwĩthemwo na kũmwe magatũngio mũthutũkanio gũtarĩ kũhithĩrĩra. Ũgakora mũndũ aigua tu ũrutaga wĩra kũrĩa isolation, nĩ ambĩrĩria gũkuona na mbica ĩngĩ, ambia kuona ta gũgwĩkũĩra to nawe ũngĩkorwo ũkuĩte mũrimũ ũyũ ũthiĩ ũgwatie andũ arĩa angĩ, na koguo ũndũ ũcio ũkarembia kũrehe maũndũ ma stigma. And of course nayo nĩ tũkuona thĩinĩ wa community iria tũrekara kana matũũra-inĩ marĩa tũrekara, nĩ ũkuona andũ arĩa tũrekara namo nĩ maratwĩhũga mũno tondũ marakorwo magĩciria mandagĩtarĩ nĩmo me mbĩtĩkani nene marakorwo makĩnyitwo nĩ thĩna wa COVID-19. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ thengia ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kũgitĩra mbũtũ ĩno ĩrĩa ĩratongoria mbara ya COVID-19, arigitani na atungati a arwaru 1,000 nĩ manyitĩtwo nĩ virus cia mũrimũ ũyũ na angĩ 10 magatũrio nĩguo, ũndũ ũtũmĩte ngwatanĩro ya atungati a arwaru marute mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo mĩtaratara ya kũmagitĩra ndĩkũgathĩkwo. Na inyuĩ nĩ tũramũhoya mũthiĩ na mbere na gũtũhoera nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe afya, tũhote kũmũmenyerera na kũmenyerera ciana cianyu na kũmenyerera arwaru othe arĩa mena COVID-19 na arĩa matarĩ, na mũtũhoere mũno tũgĩe thayũ wa ngoro na thayũ wa meciria. Na moritũ macio mothe arigitani aya makauga atĩ o nĩ maraigua arĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo makĩhota gũtangĩkĩra arĩa othe marabatara gũtangĩkĩrwo hĩndĩ ĩno bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.